Magũrũ-inĩ ma irĩma cia Aberdare mwena wa Nyĩrĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ. Irĩma na mĩikũrũko ya Tetũ ikĩhe gĩcigo gĩkĩ ũthaka ũtahũnagia maitho na rĩera rĩega rĩhotithagia ũrĩmi wa macani, matunda na indo itiganĩte, no rungu rwa ũthaka ũyũ wothe kwĩna igeca. Wa mbere tũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bengi thĩinĩ wa Tetũ constituency, gũtirĩ bengi. Tũtikagĩa petrol station, ona barabara tũragĩciona, ona tiga nĩ majani rĩ, kũngĩrĩ irio cikwamĩire gũkũ, ũngĩingĩra mĩgũnda gũkũ mboga na karati cihũire kũ. Gĩcigo kĩgima kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ wondi ithatũ kĩrerĩkana atĩ gĩkoragwo na mbombo igĩrĩ cia maguta, ĩmwe ĩ ihũrũrũ, ya kerĩ arĩ ĩno ĩ kĩgogo-inĩ na ya gatatũ nĩ hĩndĩ ĩrakwo, na mbombo ici nocio mwĩhoko wa Tetũ. Constituency ino ito ya Tetũ tutikoragwo na petrol station. What we have ni bombo, na bombo iria twĩ nacio ne citihota gũtũ providera kĩrĩa tũrabatara okorwo ta petrol, na ciakorwo nĩ ciratũ providera the amount ĩrĩa tũrakorwo tũkĩgũra nayo ĩrĩ igũrũ mũno. Cukuru ikĩhingũrwo, wagi wa bengi hakuhĩ nĩguo uimagacĩra ingĩ toro na mohaga thabarĩ Karũndo nginyagia mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ kũrĩha bithi kana kwamũkĩra motungata mangĩ ma bengi, nĩ ũndũ wa ũraihu wa mĩhari ĩrĩa ĩkoragwo bengi-inĩ gũtungatwo rĩmwe nĩ ũndũ woyaga thikũ cigana ũna. Mũciari no athiĩ ona thikũ ithatũ atarĩ ahota kũrĩhĩra mwana wake bithi, tondũ wathiĩ raini iria ũgũkora kuo ũkora raini nene, ukaya mathaa makaya gũthira, ukahingwo, mũndũ akauma agacaria ngari agacoka. Ona wakorwo nĩ buroti gũkĩgũrwo rĩ, itikĩgũrwo twakĩrwo mabengi. Aikari a gĩcigo gĩkĩ no marakaya nĩ wagi wa barabara, makiuga atĩ iria menacio cithondeketwo nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani rwa KTDA kana nĩ andũ kĩũmbe. Arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Nyandarua, aikari a Tetũ maroiga atĩ gũthondekwo kwa njĩra hũthũ ya gũtonya kana kuma Nyĩrĩ ũgereire gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ya mũmwe ya gũkũria Tetũ. Ũndũ ũcio noguo ũngĩtũma tũkũrie, tondũ mwena ũrĩa no kuume waru ciũke na gũkũ na ithuĩ twendie macani kana indo iria ingĩ tũrĩ nacio, tondũ ona tene kĩambĩrĩria njĩra ĩno nĩyo yarĩ nene ya kuma Nyahu, ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga kũhĩtũkĩra haha, na nĩkĩo hahetirwo kĩgogo-inĩ, tondũ harĩ mũgogo waikaragĩrwo haha ũguo, andũ magĩthiĩ makamba makahurũka makauga nĩ tũtũnganĩrwo kĩgogo-inĩ. Na Tetũ tũtigakũra nĩ kĩndũ kĩmwe, wĩra witũ tũthuraga mũtongoria mĩaka igana, tũgace nũ gakũria, tũhana ta rĩtwa ritũ Tetũ, nwanyita Tetũ. Ũkĩaria nao, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ nĩ moĩ maũndũ marĩa mabataire gwĩkwo nĩguo gĩcigo kĩao gĩkũre, mendekithia marĩa marĩkĩtie kũnengera atongoria ao, no nginyagia rĩrĩa magathingatwo, gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩgũtũra kĩrĩ ũrĩa tũrakĩmenya kahinda-inĩ gaka, kũndũ gũtarĩ ceceni cia petrol, kũndũ gũtarĩ mabengi na kũndũ gũtarĩ thoko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩgogo-inĩ Tetũ, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.